Ngai tuhoe nigetha twambĩrĩrie gĩthomo. Tweneana moko-inĩ maku Mwathani tũkĩambĩrĩria gĩthomo gĩkĩ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ. Ikarania na ithuĩ Mwathani, tũmenyere no tũgite na hinya waku, na ningĩ ũtũrathime. Tũmenyere tũgĩthiĩ na mbere, ũkorwo hamwe na ithuĩ na wĩtĩkĩre gũtwĩka wega, tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Rwĩmbo namba 1 kwaya. Nĩngwenda kũmũnyita ũgeni thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na itwa rĩa Mwathani rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Ngeithio ũcio mũrigainie kana ũmwĩke high five. Mwĩre karibu katika nyumba ya Bwana. Tondũ na kuona mũndũ ũcio no Ngai, tũcoke tũthiĩ na mbere. Ibuku ritũ rĩa mahoya, karatathi namba 6. Mwathani ũroikara na inyuĩ. Andũ a Ngai tũnganĩte haha ũmũthĩ tũcokanĩrĩirio nĩ Roho wake, tũkĩrirĩria kũigua kiugo gĩake na tũgoce rĩtwa rĩa theru rĩa Mwathani, tũgayane ũhoro wa wega wake mũnene na tũhoe nĩ ũndũ wa mabataro maitũ na ma thĩ yothe. Ningĩ-rĩ, tũkĩte tũcanjamũke thĩinĩ wa wendo wake na tũcoke tũtũmwo na thayũ wake. Tũrĩ agai a ũtonga wa Ithe witũ, tũrĩ agai hamwe na Mũriũ, nĩ ũndũ wa kwerũhio thĩinĩ wa Roho, nĩ tũtuĩkĩte ũmwe. Tũcoke thutha hau karatathi namba 4, na nĩ gũgakinya atĩrĩ, atĩ ona mbere matananjĩta-rĩ, nĩ ngamacokeria ũhoro. Ningĩ o makĩaragia-rĩ, nĩ ngakorwo njiguĩte ũrĩa ũmabatie. Karatathi namba 7, tũngiuga tũtirĩ na mehia nĩ kwĩhenia tũkwĩhenia, na ũhoro wa ma ndũrĩ thĩinĩ witũ. No tũngiumbũra mehia maitũ tũherete na mana tũmwĩhokete, Ngai nĩ mwĩhokeku na nĩ mũthingu, na nĩ egũtũrekera mehia maitũ. Nĩ ũndũ ũcio rekei tumbũrĩre Ngai mehia macio maitũ twĩnyihĩtie
hau mũhuro. Ithe witũ wa tene na tene, wawe Ngai wa aciari aitũ a tene, indo ciothe nĩ cinainaga nĩ ũndũ wa hinya waku mũnene, no mũrũguo Jesu Kristo nĩ atũhotithagia gũthengerera gĩtĩ gĩaku kĩa ũnene. Mwathani, tũhĩtĩtie na tũkaga kũrũmĩrĩra njĩra ya ma, ngoro citũ nĩ tũhere mũrigo wa mehia. Mwathani, tũiguĩre tha twahera, ndũgatũrare mehia macio maitũ, tũiyĩre gĩkeno gĩa kũrekerwo mehia, na ũtũhũthĩrie ũritũ wa ngoro citũ, na ũndũ wa ũkengi wa Kristo, ũcio wakuire na akĩriũka nĩ ũndũ witũ. Amen. Ndĩ mwĩhiona wanyona, Ithe witũ wa igũrũ, nginya gũciarwo gwakwa, niĩ no njĩkagia ũũru, niĩ no njĩkagia ũũru, ndĩrathũire nduma-inĩ, ndingĩona ũũru wakwa, ndironaga ta ndĩ mwĩhia, kana ngamenya mwega, kana ngamenya wĩ mwega. Ũnjia rĩngĩ Baba, tekera Roho Mũtheru, atheragie ngoro yakwa, njĩkĩre hinya werũ, na njĩkĩre hinya werũ. Karatathi namba 9 hau igũrũ. Mwathani mũigua tha, twahoya ũtũkirĩre mehia na ũtũiyũrie thayũ waku, nĩguo tũhote gũgũtungatĩra wega tũtarĩ na mehia matuohete ngoro, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Kũrathimwo nĩ andũ arĩa othe matũũraga nyũmba-inĩ yaku, marĩtũũraga mainaga ũhoro wa ngumo yaku. Gocai Mwathani. Rĩĩtwa rĩa Mwathani rĩrogocwo. Kũgocwo kũrogwe kwĩ Ngai Ithe ũrĩa kĩambĩrĩria kĩa maũndũ mothe. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Mũriũ ũrĩa watuĩkire mũrũ wa mũndũ. Kũgocwo kũrogĩa kwĩ Ngai Roho Mũtheru ũrĩa twerũhagia na agatuĩkĩra hinya. Mwathani Ngai witũ tene na tene. Haleluya. Jubilate namba 11. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, njugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩngũingĩra hingo-inĩ ciake na ngatho, nyingĩre ndĩ na ũgooci, njugaga mũthenya ũyũ ũheanĩtwo nĩ Jehova, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Nĩangenetie, nĩangenetie, njanjamũke tondũ nĩangenetie. Tuikare thĩ tũigue ithomo rĩa mbere. Mwathani agocwo. Mũrĩega rũcinĩ, na niĩ ndĩ mwega na ndĩ na thayũ wa Ngai. Ithomo rĩrĩa rĩgũtũtongoria rĩkuoneka Athamaki wa Kerĩ
Athamaki wa kerĩ 4 kwambĩrĩria hau 8 page 448. Athamaki wa kerĩ 4 twambĩrĩrie hau 8. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe Elisha akĩgerera Shunamu, handũ harĩ mũtumia wĩ igweta. Nake mũtumia ũcio akĩmũhatĩrĩria akarĩa irio gwake. Na gũgĩtuĩka oro ũguo, atĩ mahinda mothe rĩrĩa ahĩtũkĩra ho, agakerũra kũu arĩe. Nake mũtumia ũcio akĩra mũthuriwe ũũ, atĩrĩrĩ, nĩ nyonete atĩ mũndũ ũyũ ahĩtũkagĩra haha haitũ mũciĩ hĩndĩ ciothe nĩ mũndũ mũtheru wa Ngai. Ndagũthaitha ũreke tũmũthondekere kanyũmba kanini haha rũthingo-inĩ igũrũ. Tũcoke tũmũigĩre ũrĩrĩ ho, na metha na gĩtĩ, ona mũtĩ wa kũigĩrĩrwo tawa. Gũgĩtuĩke atĩ o hĩndĩ ĩrĩa oka gũkũ gwitũ, agatonya ho. Na gũgĩkinya atĩrĩ, atĩ mũthenya ũmwe agĩkinya kuo, agĩkerũra agĩtonya kanyũmba kau, agĩkoma ho. Agĩkĩra Gehazi ndungata yake atĩrĩ, ta ĩta mũtumia ũcio Mũshunamu, nake agĩgĩtwo akĩrũgama mbere yake. Nake Elisha akĩra Gehazi atĩrĩ, ta kĩmwĩre ũũ, atĩrĩrĩ, tondũ nĩ ũtũtugĩte ũgatuĩka maũndũ maya mothe-rĩ, we nawe ũgũkĩenda wĩkwo atĩa? Nĩ ũkwenda warĩrĩrio he mũthamaki, kana he mũnene wa mbũtũ ya ita? Nake agĩcokia atĩrĩ, niĩ ndũraga thĩinĩ wa andũ aitũ kĩũmbe. Agĩcoka akĩũria Gehazi atĩrĩ, egũgĩkwo atĩa? Nake agĩcokia atĩrĩ, ti-itherũ ndarĩ kahĩĩ, na mũthuriwe nĩ mũkũrũ. Nake Elisha akiuga atĩrĩ, ta mwĩte. Nake etwo akĩrũgama mũrango-inĩ. Nake Elisha akĩmwĩra atĩrĩ, ihinda o ta rĩrĩ kĩmera kĩu kĩngĩ-rĩ, nĩ ũgakorwo ũnyitĩte kana gaku ga kahĩĩ na moko maku. Nake akiuga atĩrĩ, aca mwathi wakwa, mũndũ ũyũ wa Ngai, tiga kũhenia niĩ, ndungata yaku ya mũndũ wa nja. Nake mũndũ wa nja ũcio agĩkĩgĩa ihu, agĩciara kahĩĩ ihinda o rĩu erĩtwo, kĩmera gĩakinya, o ta ũrĩa Elisha oigĩte. Na rĩrĩ, kana kau gagĩkũrakũra rĩ, gũgĩkinya atĩ mũthenya ũmwe gakiumagara gagĩthiĩ gwĩ ithe kũrĩa agethi marĩ. Nako gagĩkĩra ithe atĩrĩ, woi mũtwe-ĩ, woi mũtwe-ĩ. Nake ithe akĩra ndungata yake atĩrĩ, gakue ũgatwarĩre nyina. Nake rĩrĩa akoire agĩgatwarĩra nyina-rĩ, gagĩgĩikara maru-inĩ make nginya o mĩaraho gagĩkua. Kĩu nĩkĩo kiugo kĩa Ngai. Nĩtũkũina thaburi ya 23 ta ũrĩa yandĩkĩtwo rwĩmbo namba 206, tongorio nĩ kwaya, ta ũrĩa yandĩkĩtwo rwĩmbo namba 206. Tũrũgame. Jehova nĩ andeithagia, ndirĩ kĩndũ ingĩaga, anjarahagia nyeki nĩ nduru na maĩ mahoreru, ariũkagia ngoro yakwa, makaando
Dosia wasieno ukoma moyo wakwa Rekei turugame tunyitane na Kristiano a thĩ yothe na arĩa mathiĩte mbere itũ tumbũre mohoro marĩa twĩtĩkĩtie na ciugo cia wĩtĩkio wa atũmwo 26 tia Ngai ithe mwene hinya wothe Mũmbi wa igũrũ na thĩ na ngetĩkia Jesũ Kristo mũrũ wake wa mũmwe mwathani witũ waciarĩrwo nĩ mũirĩtu wetagwo Mariamu wagĩrĩirwo nĩ ũndũ wa Roho Mũtheru akenyarirwo hĩndĩ ya Pontio Pilato akĩambwo mũtĩ igũrũ agĩkua agĩthikwo agĩikũrũka kwa arĩa akuũ mũthenya wa gatatũ akĩriũka akiuma kũrĩ akuũ akĩhaica igũrũ na rĩu aikare guoko-inĩ kwa ũrĩo kwa Ngai ithe mwene hinya wothe nĩakoima kuo oke gũkũacithia arĩa memona arĩa makuĩte na nĩnjĩtĩkĩtie Roho Mũtheru naguo kanitha mũtheru wa thĩ yothe naguo ũiguano wa andũ arĩa atheru nakuo kuoherwo kwa mehia nakuo kũriũka kwa mwĩrĩ naguo muoyo ũtagathira. Amen. Mwathani aroikara na inyuĩ na ikare nawe. Rekei tũhoe. Hoyai na nĩ mũkũheo, mathaai na nĩ mũkuona, ringaringai nĩ mũkũhingũrĩrwo. Aleluya, aleluya. O ta ũrĩa mũhonokia witũ Jesũ aturutire, rekei tũhoe na ũmĩrĩru tuge: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩ rĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete wee nĩ wĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ o ta ũrĩa ithuĩ twagĩra arĩa matwĩhagia, ndũgatware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ, nĩ ũndũ ũthamaki nĩ waku, ona hinya, ona kũgocwo tene na tene. Amen. Karatathi namba 30. Mwathani onania tha ciaku kũrĩ ithuĩ, na ũtũhe ũhonokio waku. Mwathani tongoria president witũ, na ũmũheage ũũgĩ waku na kĩhoto. Tũma atungatĩri aku magũtungatagĩre na wĩhokeku, andũ aku nao magũtungatagĩre makenete. Rĩrĩa tũngĩkorwo tũrĩ mũkuru-inĩ wĩ ndumata ya gĩkuũ, tongoragia na thiarĩ na mũthĩgi waku. O ta mĩtĩ ĩhandĩtwo rũtere-inĩ rwa rũĩ, tũmaga tũciarage maciaro ma Roho. Tũtũme tũthiĩ tũhana cumbĩ wa thĩ, ona ningĩ ta ũtheri wa thĩ. Thĩ yothe ĩraiyũrwo nĩ riri waku, o ta ũrĩa maĩ maiyũire iria-inĩ. Tũigue ihoya rĩa mũthenya. Ihoya ritũ rĩa mũthenya tũkũrĩa thĩinĩ wa mabuku maitũ ma mahoya, karatathi namba 473, page 473, mabuku-inĩ maitũ ma mahoya. Ihoya rĩu rĩ hau kĩanda. Nĩ mũthenya wa kiumia wa gatandatũ hĩndĩ ya gũka kwa Roho Mũtheru, page 473. Awa mũthingu nĩ ũndũ wa ũkirĩrĩria waku mũnene kũrĩ ithuĩ, nĩ wĩtĩkagĩria ngano na thawani ikũranĩre nginya o mũthenya ũrĩa mũnene wa magetha. Tũteithie gũthema ũhinga mĩikarĩre-inĩ itũ ya ũkristiano, nĩguo mĩtũrĩre itũ ĩtuĩkage kĩonereria kĩrũmu kĩa wĩtĩkio witũ thĩinĩ wa Kristo Jesũ mwathani witũ na mũhonokia witũ. Amen. Amen. Kuna karatathi 31, article 23, tũhoe nĩ ũndũ wa thayũ. Rekei tũhoe hamwe ihoya rĩu rĩ hau mũhuro. Ngai mwene hinya wothe na wa tene na tene, ithe wa mũthamaki wa thayũ, tũgĩcoka na tũkĩhurũka nĩ ũtũhonokagia, rĩrĩa twahorera na twakwĩhoka nĩrĩo tũgĩaga na hinya. Tũma tũtuĩke andũ a kũmathaga thayũ, ningĩ tũkenage tũgĩcaria kĩhoto, tũnogore na ũtware marĩa mothe matũritũhire ngoro-inĩ citũ, na ũtũme mĩtũrĩre itũ yumbarage ũthaka wa thayũ waku, nĩ ũndũ wa Jesũ Kristo mwathani witũ. Amen. Tũhoe Ngai atũhe wega wake. Karatathi namba 33, ihoya rĩu rĩ hau. Mwathani ithe witũ wa igũrũ, mwene hinya na mũtũũra muoyo,
we ũtũmĩte tuone kĩambĩrĩria kĩa mũthenya ũyũ mwerũ. Tũtongorie na hinya waku mũnene, nĩguo tũtikagwe mehia-inĩ kana tuone ũgwati ona ũrĩkũ. Tũtongorie maũndũ-inĩ mothe, na ũtũme twĩkage o maũndũ marĩa magĩrĩire maitho-inĩ maku, nĩ ũndũ wa Jesu Kristo mwathani witũ. Amen. Tukwamba gũkinyia hau, rĩu nĩ ngwĩta kwaya andũ a praise and worship matũinithie na nyĩmbo iria mwathani ekũmateithia mahinda manyinyi, na marĩkia ũguo Irida Grace nĩ gũtũtwara mbere ya Ngai ahoere kanitha na ahoere bũrũri na ũrĩa ũngĩ mwathani ekũmũteithia. Coke tũgĩthiĩ na mbere. Rũgamai kanitha. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa eni, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩ ĩndĩ mũcarĩtie guothe guothe gathiũrũrũka guothe guothe gaceracera guothe guothe gũtirĩ na gũtikagĩa. Gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, tũine gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. ndĩmũcarĩtie ndĩmũcarĩtie guothe guothe gaceracera guothe guothe gathiũrũrũka guothe guothe gũtirĩ na gũtikagĩa. gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ Ngai ũngĩ tawe, gũtirĩ na gũtikagĩa. ndĩmũcarĩtie ndĩmũcarĩtie guothe guothe gacera guothe guothe gathiũrũrũka guothe gũtirĩ na gũtikagĩa. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kuma na ũgacĩro gũcokerera. Jehova Mwathani kuma kĩambĩrĩria, Ndũrĩ watiganĩria ndungata ciaku, ũmagitagĩra na ũhotani mũingĩ, kuma na ũgacĩro gũcokerera. Kuma na ũgacĩro gũcokerera. Rĩrĩa ndungata ciaku cioimaga, ũcoketie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgacĩro gũcokerera. kuma na ũgacĩro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimaga, ũcoketie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgacĩro gũcokerera. Ũmanyita Mwathani na makebũraga, Mũthenya wetatũ nĩ wamũriũkirie, akiuma kũrĩa kuona ũhotani mũingĩ, kuma na ũgacĩro gũcokerera. Baba kuma na ũgacĩro gũcokerera. hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimaga, ũcoketie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgacĩro gũcokerera. Ni mama kuma na ũgacĩro gũcokerera. Hĩndĩ ĩrĩa ndungata ciaku cioimaga, ũcoketie moko igũrũ rĩao, kuma na ũgacĩro gũcokerera. Haya, piga makofi yetu kwa Yesu. Hallelujah. Nekama, nekama, Nekama orike
ũrĩkĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ kĩama ũrĩkĩirwo nĩ Mwathani. Ũmũthĩ nĩ kĩama ũrĩkĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ kĩama ũrĩkĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ kĩama ũrĩkĩirwo nĩ Mwathani. Ũrĩkĩirwo nĩ Mwathani. Tũkonete rĩũndũ wa kawaida gũkĩra rũciinĩ tene. Ikona kũrĩa ũrĩ thibitarĩ, cokeria Ngai waku ngatho we. Nĩ kĩama ũrĩkĩirwo nĩ Mwathani. Nĩ kĩama ũrĩkĩirwo nĩ Mwathani. Tũmũmararie Ngai wa ngai ciothe, tũmũmararie Ngai wa ngai ciothe, tũmũmararie Ngai wa ngai ciothe, tũrakoinĩra Ngai wa ngai ciothe, tũrakoinĩra Ngai wa ngai ciothe, tũrakoinĩra Ngai wa ngai ciothe, tũrakoinĩra. Vikelagele kwa Yesu. Amen, amen, amen.
moigua tha Ngai moigua no taigeria tha todo e wa tha Ngai we wa tha mama we wa tha Ngai we wa tha we wa tha Thina mbere kuthathaia Mwathani Jehova ni turakugoca we Ngai we watha we Ngai we wa ma. Lord, we worship you. Ni turatea ritwa riaku Ngai gutire Ngai ungi uhana tawe ni turakwambararia turauga we watha we wa ma Ngai mwene hinya wothe gutire ungi tugeringithania nawe Ngai mwene hinya wothe ni turakwambararia kanitha-ini guku thiini wa ritwa ria Jesu Kristo Ngai mwene hinya wothe o turehete hamwe Jehova ro barara thiini wa ritwa ria Jesu Kristo ni turagutia. Lord, we worship you. Lord, we worship you. Utire wako hanana nawe Ngai ni turate riaku in the name of Jesus, in the name of Jesus. Ni wega muno muno muthamaki mwega ni twagatha ritwa riaku rucini rwa umuthi Ngai ni twaina na kayo kanene twaiga ati we wi munene muthamaki twanyitanira na araika aku Ngai na athuri aria 28 Jehova Ngai na ciumbe ciri muoyo muthamaki wa gutura twiga guthera niwe rucini rwa umuthi ni wega Ngai ni tondu ni utwikite maundu mega baba ni thank you ni tondu wa gutungania thiini wa nyumba ino itanitio na ritwa riaku Ngai twagucokeria ngatho Mwathani ni tondu wa gutuhe freedom of worship ni twacokia ngatho Mwathani ni tondu ni kuri mabururi matangihoya uguo turahoya Jehova. We don't take it for granted Jehovah Father ni twi Ngai wakwa ni utwikite wega na ni urathie na mbere na gutwika wega Ngai we ni weira ni we umuthi na ni we rucio kigogona githeru kia matu-ini na muturire witu wa na hau kabere ni turawihokera moko-ini maku Ngai ni tondu wori mwihokeku na uri muthingu baba tuohere mehia na mahitia maria ungetwicukira rucini rwa umuthi Ngai tujuga tutire na mehia Mwathani ni kwihenia tugikorwo tukihenia na ngoro citu itiraria uhoro uria wa ma uhoro uria wa ma ni ati ni tuhititie na tukaga njira ciaku Ngai ni tuhititie tukaga kurumirira mathani maku muthamaki ni tuhititie Jehova Ngai na wega waku ni utwehereire twakihoya gutherio na thakame ya muruguo Jesu Kristo iyo yaitekire mutharabai-ini Calvary ni tondu wa nie na aria angi othe Ngai twahoya gutherio niwe Ngai na nigetha twitikirike rucini rwa umuthi we wikarire giti-ini giaku kia unene ni twaguthathaia rucini rwa umuthi we uturaga tene na tene na we hinya muingi Ngai niwe twehokera maundu-ini maitu mothe Ngai. Thank you ni tondu wa kanitha waku mutheru Mwathani rucini rwa umuthi twauneana moko-ini maku muthamaki mwega Ngai ucio wagurire na ngoro munene muno Jehova Ngai thakame ya muruguo Jesu twahoya Ngai wakwa wetikire kurugamia wega witikire kuhanda wega Jehova Ngai rucini rwa umuthi papa ni twagucokeria ngatho ni tondu wa makanitha mothe monganitwo rucini rwa umuthi Ngai na nigetha maguthathaie muthamaki mwega twagucokeria ngatho ni tondu wa kanitha witu wa Anglican muthamaki makiria diocese ino itu papa ya Mount Kenya South muthamaki tweneana moko-ini maku na nigetha twike wega twaririkana bishop witu muthamaki mwega Charles muthamaki muturi twagucokeria ngatho ni tondu wake Ngai. Thank you ni tondu wa mutumia wake mama Shiko Jehova
We honor you, Lord, and we praise you because of his family, Jehovah Father. Tuona ũrĩa merutanagĩria Mwathani mwega nĩgetha injiri ĩtũkinyĩre Ngai. Cũthĩrĩria wĩra ũrĩa menaguo mũnene mũno Jehova Ngai wa gũtongoria kanitha waku mũnene Mwathani. Twamahoera wega waku wa igũrũ. Twamahoera tha ciaku Ngai. Twamahoera wisdom mũthamaki mwega. Na nĩgetha rĩrĩa megũtũtongoria na tũkũrĩithio nĩwe Ngai. Tũkegwatagĩra kĩrathimo gĩaku Ngai. Tũkegwatagĩra ũũgĩ ũrĩa umanaga na kũrĩ we Jehova. Twacokia ngatho na nĩ tondũ wa vikas ciothe Mwathani. Mount Kenya South handũ ya Roma Baba. Awa mũthingu nĩ ũmekĩte wega na nĩ tũretĩkia no ũgũthiĩ ũkĩmarathimaga Ngai. Makĩria twaririkana mũtungatĩri witũ Reverend Tino rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. We ũikarĩire gĩtĩ-inĩ gĩaku kĩa ũnene twamwĩtĩria tha ciaku Ngai na kĩrathimo gĩaku Ngai kĩrĩa gĩtoimagwo thutha nĩ kĩeha mũthamaki mwega. Twamũhoera hamwe na mũtumia wake na ciana ciao Ngai. Ũrorũgamia mũciĩ wao Mwathani. Ũromakirĩra mũthamaki wa gũtũũra. Ũromatheremia ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo. Thank you nĩ tondũ wa gũtũrathima na kĩheo kĩao Ngai rũcinĩ rwa ũmũthĩ. Twagatha rĩtwa rĩaku nĩ tondũ wa thuria kanitha ũyũ Jehova. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa lay leaders yothe Mwathani. Twacokia ngatho nĩ tondũ wa cell group leaders, my Father and my God. Twagũcokeria ngatho nĩ tondũ wa vanja witũ Mwathani. Ona arĩa angĩ othe marutaga wĩra around the clock na nĩgetha services igathiĩ na mbere wega Mwathani. Gĩtuĩke wega no tũrathime Jehova. Makĩria ũririkane akristiano othe Ngai. Makĩria arĩa moire ikinya rĩa gũka kanitha-inĩ waku rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. O mũndũ arĩ na mabataro marĩa mamũrehete thĩinĩ wa nyũmba yaku Ngai. Mangĩ nĩ magũcokia ngatho Mwathani. Mangĩ nĩ magũkũrĩra Ngai na nĩgetha woe ithenya rĩao Ngai. Nĩ tondũ nĩ ũtuĩkĩte wega na ũgatũrathima na mũciĩ Ngai. Twahoera mĩciĩ itũ Mwathani. Ũromĩrathima, ũromĩrũgamia Ngai. Ũrorathima ciana citũ Jehova. Ũrocihanda wega wega-inĩ waku Ngai. Ũrocirũĩrĩra Mwathani mbara-inĩ ciria ciothe maracemania nacio Ngai. Nĩ tondũ ũratwĩra atĩ mbara ti itũ Ngai nĩ ũgũtũrũĩrĩra Baba. Twakĩhoya wega waku Ngai na tha ciaku igũrũ ritũ ithuothe Ngai. Igũrũ rĩa ciana citũ Mwathani. Makĩria teenagers arĩa mena maũndũ maingĩ mamoimĩte thutha Ngai. Atĩrĩrĩ Mwathani mwega. Ũkĩmomba nĩ woĩ nĩ megũkora mũtũrĩre wĩ mũritũ Ngai. Ũkĩmomba nĩ woĩ nĩ megũkora njohi Ngai. Ũkĩmomba nĩ woĩ nĩ megũkora bangi Mwathani. Ũkĩmomba nĩ woĩ nĩ megũkora ndawa cia kũrebia Ngai. We mũthamaki ũheanaga hinya ndakũhoya Baba. Ũmahe hinya wa gwĩtiria magerio ma mũcukani Ngai. Ũmahe hinya wa kuga no when they mean no Jehovah Father. Twametĩria wega waku wa igũrũ Ngai. Twahoya Ngai wakwa mahande wega Jehova. Kĩmahe hinya Ngai. O we wamombire ũkĩmarehe mũhuro ũyũ wa riũa Ngai. Rĩrĩa wombire Adamu wamũheire rũtha Ngai na hinya wa gũtooria thĩ Ngai. Mwathani mwega rũcinĩ rwa ũmũthĩ Ngai. Ndũgetĩkĩre tũtorio nĩ thĩ ĩno Jehova. Ndũgetĩkĩre tũtorio nĩ maũndũ magathira ta ũrĩa Koherethu atwĩraga Jehova. Ndũgetĩkĩre tũtorio nĩ ikeno cirathira Mwathani. Tũhe hinya nĩ twagũthaitha Ngai. Tũrĩ ithuika tũtingĩhota Mwathani Jehova. No watũnyitana guoko gwaku Ngai kwa ũrĩo kwa ũthingu Mwathani. Nĩ tũgũtoria nĩ tondũ ũrĩ mũthingu Ngai. Gĩtũteithie gũthinga Jehova Ngai. Nĩ tondũ kiugo gĩaku thĩinĩ wa Psalms 34 kĩratwĩra atĩrĩrĩ Ngai. Atĩ nĩ ũthikagĩrĩria mahoya ma andũ arĩa mena ũthingu Ngai. No kamacokia mũthamaki wakwa Ngai. Gĩtũteithie gũgwathĩkĩra tũrĩ ta aciari Mwathani. Na nĩgetha rĩrĩa twacirĩra ciana citũ tũrĩa twacithaithanĩrĩra kũrĩ we Baba. Ũgatuĩka wa gũcitirĩra ũthiũ waku Ngai. Reke riũa rĩa wega waku Ngai rĩtwarĩre ithuothe Baba. Makĩria mahinda maya bũrũri witũ ũragerera maritũ ma economy ĩgatuĩka nĩ ya gũtũniarĩra Ngai. Thank you nĩ tondũ wa indo iria Mwathani mwega ũtũheaga. Tũteithie gũcihũthĩra ta ũrĩa we ũngĩenda. Tũteithie Mwathani ona arĩa marĩ thirikari-inĩ Ngai. Ũmahe ũũgĩ waku Ngai. Ũmahe ngoro cia kwenda andũ Mwathani. To kũhuria na hao Mwathani.
mateithie gũtũtungata Jehova Ngai nĩ tondũ nĩo marĩ itĩ-inĩ Mwathani. Ririkana bũrũri witũ makĩria mahinda ma tũgũthiĩ ithurano-inĩ Ngai, twerekereria na kũrĩ we Baba, twagũcokeria ngatho Mwathani nĩ tondũ nĩ tũrahotana thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu Kristo. Wega waku nĩ ũrahota maũru mothe Ngai. Ngai wakwa nĩ ũkũhotana Jehova. Mũtongoria ũrĩa ũgũthura Ngai nĩwe kũrũgama gĩtĩ-inĩ kĩu gĩa president Jehova Ngai. Twagĩgũthaitha Mwathani mwega, ithuĩ tũtirĩ ũndũ tũĩ Jehova, tũiguaga maũndũ marĩa matwĩraga Mwathani, no we Ngai wakwa thuthuragia ngoro citũ Jehova Ngai. Tũthuthurĩrie mũtongoria ũrĩa ũkwenda Ngai, ũtũnengererie na nĩgetha ũgatwarahũra tũmũthure na nĩgetha tũtongoria ta ũrĩa ũngĩenda Mwathani mwega. Twahoya thayũ waku Ngai, twahoya gũtwarana nawe Jehova Ngai makĩria after August 9 mũthamaki mwega. Nĩtũĩ nĩ ũgũtwĩka wega na nĩ ũgũtũrĩithia na nĩ ũgũtũhitha harĩa mũcukania atangĩtuona Ngai. Kĩo gĩaku gĩtwĩraga atĩ ũtũgitagĩra maũndũ marĩa moru tuonaga na marĩa tũtonaga Jehova. Mĩbango yothe ya mũcukani Ngai igũrũ rĩa bũrũri wa Kenya nĩyo twaregana nayo, twakanja maũndũ marĩa mothe angĩkorwo abangĩte Jehova Ngai, twamarenda powerless in the mighty name of Jesus Christ. Ithuĩ tũĩ kũgoca Ngai, ithuĩ tũĩ gũgũtũgĩria Ngai wakwa, noguo nĩguo tũrehoka nĩ gũgũkorwo Ngai. Nĩ tũgũkorwo na thayũ, nĩ ũgũtũhe wega waku Ngai, ona economy nĩ kũ-improve nĩ tondũ we ũrĩ Ngai. We gũtirĩ ũndũ ũkumaga na thutha Jehova, we nĩwe tweterera na twarongoreria maũndũ-inĩ maitũ mothe Jehova. Ũtwĩke wega Ngai makĩria kwambĩrĩria ihinda rĩrĩ Ngai. Tũgĩthiĩ na mbere na service ĩno Mwathani, ũrwetĩkĩra kwaria na ngoro citũ Ngai, ũrwetĩkĩra gũcihehenja Mwathani, na nĩgetha tuone ũrĩa twendete Jehova, na nĩgetha tũcoke gũkũrũmĩrĩra hatarĩ nganja. Twakĩhoya wega waku wa igũrũ ũtũrathime ithuothe Mwathani, no tũkinyĩrie wega ũcio Jehova. Riũa rĩa wega waku rĩrotwarĩra kumanagia gũkũ kanitha-inĩ, mĩciĩ-inĩ itũ Mwathani, mawĩra-inĩ marĩa mothe tũthiaga Mwathani, biacara-inĩ citũ Jehova Ngai, ũrwehanda kuo Mwathani, na nĩgetha twatoria maũndũ marĩa marĩ gũkũ thĩ Ngai, nĩtwĩtitherũ nĩtũkona muoyo ũcio wa tene na tene. Twagĩtiganĩria moko-inĩ maku Ngai, nĩ tondũ twahoya twĩtĩkĩtie nĩ watũigua. Wega-inĩ na ũtugi-inĩ wa mũrũguo Jesu Kristo twahoya na twacokia ngatho. Amen. Hingo njega ya kũhoya nĩrĩo njaragia na Ngai, nĩrĩo ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, rĩrĩa rĩothe ndĩna kĩeha nĩanyamarũraga ngoro, ngatũrwo mathĩna-inĩ, njeterere mũhonoki. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya rĩrĩa niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, tene ona tene. Hingo njega ya kũhoya rathimaga ngoro yakwa, mũthamaki mwene hinya, iguaga ngĩgũthaitha, nĩwendaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe, ngwĩiga moko-inĩ maku, tweterere mũhonoki. Hingo njega ĩrĩa ya kũhoya nĩrĩa niĩ njaragia na Ngai, ndĩmũtwaragĩra mabataro makwa mothe, tene ona tene. Nĩ ihinda rĩa
kũruta gĩcunjĩ gĩa 10. Kuhoya thimaga ngoro yakwa mũthamaki mwene hinya iguaga ngĩgũthaitha nĩwe ndaga ngwĩhokage na ngwendage mĩthĩ yothe ngwĩiga moko-inĩ maku tweterere mũhonokia hingo njega ĩrĩa yakũhoya nĩrĩa niĩ njaragia na Ngai ndĩmũtwara ngĩra mabataro makwa mothe tene ona tene. Kei tũhoe. Endwa akwa thĩinĩ wa Mwathani, Jehova arokĩmwamũkĩria mũthenya wa kũhatĩkwo. Rĩĩtwa rĩa Ngai wa Jakubu rĩrokũiga handũ haraihu na igũrũ, agũtũmĩre ũteithio arĩ harĩa hake haamũre, agĩgũitĩrĩrĩrie arĩ o kũu Zayuni. Aroririkana mahaki mothe marĩa wanaruta, o agĩtĩkagĩra ihaki rĩaku rĩa njino. Arokũhe o ũrĩa ngoro yaku ĩkwenda, agĩkũhingĩria ũhoro wothe ũrĩa wĩtarĩte. Hĩndĩ ĩyo nĩ kũrũhia tũkarũhia nĩ ũndũ wa ũhonokio waku, na tondũ wa rĩĩtwa rĩa Ngai witũ tua ibebero citũ na igũrũ. Jehova arokũhingĩria maũndũ marĩa mothe ũmũhoete. Jehova Ngai, ndungata ici ciaku ciũkĩte na nĩgetha ikũrehere gĩcunjĩ gĩaku kĩa 10. Nĩ amu ti itherũ he 100, 10 tu no rĩo rĩkoragwo rĩ rĩaku awa mũthingu. Na ndungata ici ciaku nĩ ituĩkĩte njehokeku nĩ ũndũ wa kũrehe gĩcunjĩ kĩu gĩa 10. Jehova Ngai wa igũrũ, twagũthaitha atĩ gĩcunjĩ kĩu gĩatigwo kĩa 90 awa mũthingu ũtuĩke wa kũmarathimĩra mũthamaki mwega, na nĩgetha mahote kũhingia maũndũ marĩa mothe marĩ namo kũu mĩciĩ-inĩ Mwathani. Me makũrĩha school fees mũthamaki mwega, me mahũthĩro mao mũthenya Mwathani. Jehova Ngai, mahote kũhingia baba. Ũromakũmĩra cianangi awa mũthingu. Mũthamaki mwega, mĩrimũ Jehova Ngai ĩrĩa ĩretia mbia nyingĩ baba, ũrotuĩka wa kũmakanĩria ona ũmagitĩre awa mũthingu. Jehova ũromahe health njega mũthamaki, na nĩgetha hĩndĩ ĩrĩa mekumagara baba matikanacoke kĩondo gĩtheri Mwathani, no macokage mena kĩndũ kĩrĩa ithe witũ ũmahete nĩ ũndũ wa ũteithio wao mũthenya Mwathani. Baba mwega, ndakĩmarekereria moko-inĩ maku ihinda-inĩ rĩrĩ Mwathani. Hĩndĩ ĩno marehe ici mũthamaki mwega, na nĩgetha Jehova ũmonere ũrĩa mangĩteithia, ũrĩa ũracaria ũndũ ũngĩ angĩka Ngai, na ũrĩa ũrenda gũthegerio biacara yake muonekanĩre ihinda-inĩ rĩrĩ, na nĩ thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa ithe witũ na rĩa mũriũ na rĩa Roho Mũtheru. Amen. Twasema asanti, twasema asanti, twasema asanti, ewe Mungu wangu. Rĩu angĩkorwo waciarirwo kiumia gĩkĩ kĩrathi gũthira ũmũthĩ, kana wekire ũhiki, kana anniversary yothe ũngĩenda gũcokeria Mwathani ngatho nĩ ũndũ wayo, it is your time now. Birthdays, anniversaries. Happy birthday to you.
Happy birthday to you. Happy birthday, dear Christian. Happy birthday to you. How old are you now? How old are you now? Happy birthday, dear Christians. Happy birthday. Twakũgatha Mwathani nĩ ũndũ wa ndungata ici ciaku ciũkĩte haha mbere yaku, magĩgũcokeria ngatho nĩ ũndũ wa mĩaka ũmahete Mwathani, na ũkamatuga na ũtugi waku wa igũrũ. Twamakomitu moko-inĩ maku, mahinda maya Mwathani makĩambĩrĩria mahinda merũ thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao, wĩtĩkĩre kũmahe wega waku wa igũrũ, na ningĩ kũmamenyagĩrĩra magitagĩre makiumagara na magĩcoka na magĩtinda, ũkamamenyagĩrĩra mongerere mĩaka ĩngĩ mĩingĩ ya mũtũrĩre, nigetha magũkenagĩre na magocage rĩĩtwa rĩaku. Twakĩmaneana moko-inĩ maku Mwathani, tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twahoya. Amen. May you have many more. May you have many more. Happy birthday, dear Christians. Happy birthday to you. Bine rone choir, please.
hurira ikoya ruhi rwega. Bwana asifiwe. Nimukena nĩ ũndũ wa kũgĩa kwaya. Kanitha ingĩ meringagĩrĩria na gũtingio kondu na nĩ wĩra mũritũ. Nĩ mwaigua rwĩmbo rũu matũinĩra rwĩmbo we rwĩkuo we. Bwana asifiwe. Ngai nĩ mwega. Kwaya Ngai amũheage hinya na andũ metĩkĩre kũjoin kwaya, na especially men, na nĩ njũĩ ona niĩ ndĩ waho mũno rĩu, na Mwathani arĩtwĩkaga wega. Kwaya nĩ njega na mũndũ agĩtungata Ngai nake Ngai nĩ amũtungataga. Bwana asifiwe. Wathomithia Sunday school Ngai nake akagwĩka maũndũ mega. Waina kwaya, watungata father, watungata mother, na Ngai agagwĩka atĩa. Aya nderwo atĩrĩrĩ, MP witũ egũkũ na nĩ ngũmũhe ndagĩka 5 ageithie andũ, na mũngĩkĩmũhũrĩra rũhĩ githĩ ti wega ndagĩũke. Mũthuri ũyũ nĩ tũmwendete mũno, nĩ atũrutĩire wĩra mũnene gũkũ. Narĩkia gĩtuamba mwĩharĩrie, tũrĩcaragia rwĩmbo, nĩ ngũmũhe rwĩmbo mũine. Tongoria kanitha na Cristiano, the God is good and all the time. Hiyo mzuri. Reke njuge nĩguo mũthĩ ndĩmũgeithie na njĩre kwaya nĩ mwaina wega. Kwanza rwĩmbo rũu mwaina mwatũma nĩ mandĩcirie matu-inĩ hiu gwakwa kũhana atĩa. Ndagĩa kũimagine ndauga ona niĩ ma Ngai nĩ andeithie ndikanage kũu. Kajiguo wakerĩ mwaina wega nginya ndeyũria atĩrĩrĩ, angĩkorwo nĩ mwaina ũguo wega gũkũ rĩ, matu-inĩ hiu gwakwa kũhana atĩa. Andũ ndĩrathomaga ndĩrona gũkĩrwo atĩ matu-inĩ tũtigakorwo tũkĩhunjĩrio, tondũ tũgakorwo already tũhonokete na twĩkuo. Kĩrĩa gĩgakorwo kũu kũrĩ no kũina tũkĩgocaga Mwathani nĩ ũndũ wa gũtũhonokia. Koguo ta imagine matu-inĩ nyĩmbo iria igakorwo kuo, ũthaka ũcio mauga ũhoro wakuo na kĩ. I know heaven, it's a wonderful place. Na ndikenda niĩ kwaga kuo. Inyuĩ hihi nĩ mũkenda kwaga kuo? Nĩ mũkenda gwĩkora kuo? Ona nĩ ngakena ndamuona kuo. Na njũĩ nĩtũkonana kuo. Thank you. Mengi nĩ njũĩ nĩ ndĩmũtete mũno, ndauga reke njũke ndĩmũgeithie na ngeithi cia Mwathani, na ndĩmwĩre ndĩrĩ o kuo, Mwathani amenyereire. Na ndakena kuona ona inyuĩ nĩ amũmenyereire. Na nĩ ũndũ wa kwaya kũina wega, mũtiĩnjĩtĩkĩrie tu ndĩmahe kanyamũ kanini. Ndĩmahe 20,000. Keep it up. Angĩkorwo he kĩndũ kĩngenagia mũno nĩ nyĩmbo. Atĩ no ũkorwo rĩmwe ũhwererekeire ma, ũigue tu karwĩmbo, ũigue atĩa. No ũkorwo wĩ discouraged, ũigue wainĩrwo rwĩmbo ũtuĩke encouraged.
kana tiguo impact ngora angĩkũhe kĩndũ gĩkorwo na impact mũno nĩ rwĩmbo na koguo keep it up Najua na watumia mekũrigwo makĩnjũria ona ithuĩ tũkĩrĩ kuo mũnene wa atumia ha ngiri 10 Aya, muko mukenete uguo. Kana umuthi. Niguo mukenaga? Athuri meko. Yudhi ekuo. Ha? Haya elda arajira ni ekuera athuri thitihega. Yudhi nayo ndimhe ngiri 10. Head department datiga. Sunday school. Siana. Oi, digo gethira. Jere ka ngo kiona cia Sunday school. Na nĩ ũru mũno ingiuma kanitha ĩno njũĩ nĩ tũkoragwo na mũtungatĩri ũrĩa ma wĩyumaga nĩ ũndũ witũ agokaga tũtungata nĩ njũĩ ndarĩ kuo no mũngĩhe rũtha no ndĩmũtige nake ngiri 10 cia betũrũ ya ngari yake. Icio cia mũtungatĩri mũmwĩre ndĩmwendete mũno na nĩtũkenagio nĩ wĩra wake. Otherwise ndirĩ na maingĩ mũthenya wa ũmũthĩ no ũrĩa ngũigua ndĩmũmicĩte piũ na nĩmũkĩũĩ kabete ĩno nĩ nene. Maitũ mũrata wakwa ainaga kwa yathire kũ? Ha no ainaga maitũ Gogosokeria kuma hederia wanyosire woigire ndukani nategaine nawame odoyo weateku wakunenyanaga oiyogesera sera igoro riakwa yotomaga kere igoro riakwa Kuma
tondu hindi ndanoka ngona akĩina njiguaga ngenete mũno. She's a good example. Hindi njũkĩte ona ngamũkora nyũmba-inĩ ya Ngai no njiguaga ndagĩa na hinya. Maitũ Ngai akũrathime. Asanti. Na nĩtũkwendete. Asanti. Athaithie na maingĩ oguo ngũmwĩrĩte ngũkĩte tu kũmũrora kabete nĩ mũĩ nĩ nene. Na koguo hĩndĩ ndona kanya kanini mũkanyamũkagĩra ndagĩka cio nini ndona tondũ ndĩrathiĩ kũngĩ na kũngĩ. No ndĩracokeria Ngai ngatho tondũ nĩanjĩkĩte maũndũ mega. Kuma mwanjagũra ndĩrenda ndĩmũcokerie ngatho nĩ ũndũ wa mahoya marĩa mũkoretwo mũkĩhoera. Hĩndĩ ĩrĩa ndahoyaga kura no ndokire na ngĩmũhoya na mũkĩhe na ngĩmwĩra hĩndĩ ĩrĩa yothe ndanoka kanitha-inĩ ndĩmwĩraga mũhoere nĩguo kũrĩa ndathiĩ mĩrango ĩgeka atĩa ĩkahingũka. Na ndĩrenda ndĩmwĩre ũmũthĩ ũyũ ndũgamĩte haha nĩ ũndũ wa mahoya marĩa mũhoyagĩra. Wĩra ũrĩa ũrutĩkĩte Kabete ũrutĩkĩte ti ũndũ wa hinya wakwa no nĩ ũndũ wa hinya wao. Na no njugire Mwathani nĩ mwega. Tũtauga okorwo nĩ ta macukuru nĩ mũrona ũrĩa ndĩmathondekete mothe. Kĩbĩci kũngaka ngoroba. Thaa ici kwĩ mbathi igoka kũhoerwo nĩ Bishop mbathi 10 cia macukuru maitũ. Street lights nĩ twĩkĩrĩte, mabara nĩ tũthondekete. Ũcio ithĩ ti Ngai? Ithĩ ti Ngai? Njatha-inĩ na inyuĩ mwĩre Ngai thengiũ. Na mũtige ti kũhĩkĩka. Ndĩrenda mwĩre Ngai thengiũ. Na nĩ ndauga ũguo nĩkĩ? Hĩndĩ ĩngĩ ndarĩ haha mwanjũragia bara ĩyo kana nĩkagĩa rami. Hĩndĩ ĩyo nginya tũtiarĩ na mbeca cia bara ĩrĩkũ. Ũmũthĩ ũyũ atĩ ndĩna already ndahithire na ngĩhĩtũkithia bara ĩyo na ĩgĩkĩrĩrwo mbeca. Ndikana nĩ mũĩ ũguo. Kuma Kĩbiko ĩkaumĩra Njatha-inĩ. Ivako na contract ĩingĩrĩte na akanjia wĩra kuma mwena wa Kĩbiko. Ndikana nĩ mũĩ ũguo. Ĩracoka ĩrarũgama nĩ ũndũ wa ihinda rĩrĩa siasa mbeca igatuĩka thirikari ndĩngĩamba kũrĩha thaa ici kwĩna siasa ũguo. Ũngĩoya bara nyingĩ nĩ irũgamĩte. But one thing, mbeca cigwĩkĩrwo bara-inĩ no makerutĩrwo kĩ? No makerutĩrwo wĩra. Na nĩkĩo ndamwĩra rĩu mũtigatangĩke rĩngĩ. Magĩgũkorwo mũkĩturia maru thengiũ tondũ nĩiguĩte kĩ? Mahoya. Tondũ mbere ĩyo nĩ kũhoyaga yoneke na Ngai nĩamĩkĩte atĩa? Nĩamĩheanĩte. No tũthiĩ na mbere kũhoya rĩngĩ. Nĩ tũtuĩrĩria Ngai thengiũ. Rĩu no tũcokagirie ngatho waturia maru ũkĩra Ngai thengiũ tondũ bara ĩyo nĩrekire atĩa? Koguo ndingĩrũgama haha ndĩgane tiga njugire rĩtwa rĩa Mwathani rĩtuĩke rĩa gwĩka atĩa? Rĩa kũgocwo. Na nĩkĩo niĩ thiaga ngĩinaga ndigatiga kuga ũrĩ mwega, ndigatiga kuga wĩ Ngai, marĩa mothe ũnjĩkĩire Baba, ndikariganĩrwo nĩwe. Kenjuge no anga ndagĩka harambĩ? Nĩguo ũguo tondũ nĩtũgirĩtio harambĩ nĩ ngũkĩte gũcokia ngatho. Nĩguo wa mũico ndĩmwĩre no ndĩrehotha kwanyu rĩngĩ ngahoya mũhe kura cianyu no ndĩrarũgama gĩtĩ kĩa ũmbunge na kĩama kĩa UDA na ngamũhoya kura cianyu ndĩnyihĩtie. Nĩ mũkahe? Mwena nĩ mũkahe? Tatiga nyone arĩa mena mũbango wa kando. Na agacoka ngatũmwo nĩ Deputy President akanjĩra mũmũhoere mũmũririkane mahoya-inĩ na nĩaramũhoya kura cianyu enyihĩtie. Gacoka haha ndona mheshimiwa nĩ akinya wa Cool onake arũgamwo na UDA. Nĩ mũkũhe rũtha mũgeithie? Ndũgĩkũgeithie andũ aku ndagĩka ĩmwe. Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Niĩ korwo ndona mũndũ ũngĩhe tũmaĩ no ngunde.
tondu ndoka mahenya mahenya manene andũ aitũ mũrĩ okuo wega Ngai nĩ mwega ndigarũrĩire rĩtwa no rĩrĩa Grace Wanjirũ Wahinga thengiũ mũno mheshimiwa witũ ũyũ nĩwe mũnene wakwa na wĩra ũrĩa mũĩ mũnene ndĩmũrutĩire mũthuri ũyũ nĩwe wonire nĩ njagĩrĩire akĩnjokia obici nĩngenete nĩwe mheshimiwa nĩ kũtũra mĩaka 5 ũhete mweke wa gũtungatĩra andũ a Kabete hĩndĩ ĩrĩa tũraigire nĩ tũkũrũgama na tũrakrio nĩ IBC nĩ tũragĩire kĩndũ gĩtagwo campaign schedule yathondekirwo nĩgetha tũtikanatũngane ũyũ na ũyũ kũndũ kũmwe tũkĩtigithũkanio koguo mũthenya wa ũmũthĩ ndiuma gũkũ ona nĩ tuma na nyina wa nduta wa Dani na ndamwĩra tũtigũthoma gwitũ gũthoma full gospel no rĩrĩa mũnene wakwa ahũra anjĩra ndithiĩte kwanyu kũrĩa ndahoya rũtha ndĩhe mũgeni witũ gwitũ tondũ gũkũ nĩkuo gwitũ thengiũ mheshimiwa nĩ tondũ wa na indo ciaku cia mũhuko watuga ikundi tiganĩte na no ndagĩkorerera na watuga maitũ witũ twendete onake andirikanagia maimatha tondu arĩ smart ta ũrĩa akoragwo smart thengiũ mũno ũndũ ũcio ũngĩ nĩ mwĩrwo nĩ mheshimiwa atĩ nĩ battalion ya UDA na inyuĩ andũ aitũ nĩ inyuĩ mwanduire candidate wa UDA na nĩ tondũ wa tha cia Ngai akĩmũhutia mũkiumĩra mũkĩhe kura cianyu cikĩigana mũkĩndua mũrirũria wa bendera ya UDA andũ aitũ ndigatiga kũmwĩra yanagĩria kayo mũthenya wa ũmũthĩ tondũ nĩ bangĩte rĩu icera rĩakwa rĩngĩ rĩa gũcoka gwitũ ngoretwo nja na nĩ tũcemanĩtie na ingĩ anyu o ngĩthiĩ kũmatha kura o ngĩthiĩ kuha andũ aitũ o ngĩthiĩ ngĩmaririkanagia atĩ nĩ barĩtarĩtio nĩ support yao mũthenya wa ũmũthĩ nĩ ndĩraririkana atĩ nĩ tũrarĩ na gĩikaro na mũthenya wa kama chairman wa kama wĩkuo nĩ ndetĩtwo gũkũ nĩ chairman no nĩ ndamwĩrire tũtingĩũka harambĩ tũtiĩtĩkĩrĩtio gwĩka harambĩ no mũthuri ũyũ rĩrĩa tũgũkaga ndamwĩra rĩu tondũ nĩ gwatuĩka tũcoke na mũciĩ no twĩthiĩ tũkĩrore kana wĩ kĩndũ ũngĩngombera ngakũrĩha ndaingĩra tondũ niĩ nĩ njũĩ nĩ ngũingĩra mũthuri ũyũ gwĩtwo Mũngai ndamwĩra ngombere ahe kama no nĩ ngarĩha niĩ na niĩ ndaingĩra ithe tiguo chairman wa kama wĩra waku ũrarĩ oro mũtwe-inĩ wakwa tondũ mũtumia nĩ atũraga ririkanaga andũ ao ĩnoragia kwao andũ aitũ na niĩ nĩ njũĩ nĩ tuonanĩte na inyuĩ mĩciĩ-inĩ na arĩa tũtonanĩte nao tondũ nĩ ndĩramenya nĩ hungurĩte no ngũka na arĩa monete kaburungo ka Wakuru mũkanyite na mũkamũkĩre na ngatho kĩu nĩkĩo kĩndũ kĩnini kĩrĩa ndĩrona na niĩ nĩ ndĩramenya atĩ ĩnoragia kwao ndikwenda kwaria maingĩ mũnene wakwa haha ta rĩu ona tiguo nyanũkaga nĩ mũrona no ndĩranyihia ndĩmwĩre nĩ ngũka kũhoya kĩrathimo na kũhoya kura wega nĩgetha tũtirihe wĩra ũrĩa twambĩrĩirie na Ngai witũ arotuĩka wa kũmwĩka wega mũgĩthiĩ na mbere na gũtũhoera ta battalion ya UDA ona ni no nguga angĩkorwo nĩ wĩrirĩirie gũthura William Samoei Ruto angĩkorwo nĩ ũĩ atĩ ũcio nĩwe president waku mwĩtĩkĩre andũ aitũ tũmũnyitĩrĩre na battalion yake na nĩ haha thĩ tondũ nyũmba yothe ya ngoroba yothe DK na nĩ njũĩ wĩ mũndũ ũthiangĩte mwĩna baba nyũmba yothe ya ngoroba mũthingi waguo nĩguo ũtũmaga nyũmba ĩyo yuge nĩ ĩrathiĩ ngoroba 15 koguo haha thĩ nĩ Wakuru acio angĩ othe tũmambatĩrie hamwe na mũheshimiwa witũ Kuru na Ngai witũ nĩ akũmwĩka wega thengiũ mũrathimwo nĩ Ngai na mũtinde wega thank you so much mũmwendete nĩ mũkũmũnyitĩrĩra niĩ kono ndĩmũhoe ihinda rĩrĩ cagũrai mũruti wa wĩra Kabete itũ as a ward ĩtuĩke ya gwĩka atĩa
tatarai kono ngina MC uraruta wira na mubunge uraruta wira matura maitu no gucenjia mangicenjia kana tiguo. May God bless you. Asante. Na thengi nĩ gũtwamũkĩra. God bless you. Bwana asifiwe. Ũrĩraria andũ acio rũĩ. Na nĩ rĩu tondũ nĩ mwagĩũka inyuĩ rĩ, tũkũmũhoera inyuĩ. Bwana asifiwe. Na ngwenda maturie maru. Na sorry. Na maturia maru. Ngwendaga kũhoya mũthuri ũmwe ahoe na nĩ Chege wa Kavetu nĩwe ngwendaga ahoere andũ aya. Itho Kavetu, please. Rekei tũhoe tondũ nĩ tradition tũrutĩtwo nĩ mũtungatĩri atĩ andũ moka haha mokaga kanitha gũcaria kĩrathimo. Rekei tũhoe. Mwathani mwega na mũigua tha, ithe wa Mwathani witũ Jesu Kristo, we Ngai wa ũnene mũno, we wiki Baba wĩkaga maũndũ marĩa manene mageganagia. Rũciinĩ rwega Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩ twanyiha harĩ we Baba mwega. Twĩgũcokeria ngatho nĩ tondũ wa mũthenya ũyũ mwerũ watũhe, na ti tondũ wa kwagĩrĩra gwitũ, no nĩ tondũ wa tha ciaku iria itangĩmenyeka ũrĩa itariĩ Ngai. Tũgũcokeria ngatho Baba mwega. Ihinda rĩrĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ, tũreta rĩa siasa Ngai. Ithurano ciumaga kũrĩ we Ngai ithe witũ. Mĩtĩ yanjirie gũcukwo o tene Ngai ithe witũ wa igũrũ, na ĩtũũraga ĩcukagwo Baba mwega. Na nĩ gũkoragwo andũ o mũndũ akarũgama na ngurubu yake, nĩ tondũ mũndũ arũgama akoragwo na andũ arĩa maramũsapoti Ngai. Na rĩu Ngai ithe witũ wa igũrũ Baba mwega, mũthenya wa ũmũthĩ Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩ ũtuonekanĩire, ũgatũrehere Ngai ithe witũ wa igũrũ andũ arĩa Baba mwega wĩthurĩire itũũra rĩrĩ ritũ rĩa Kabete Ngai. Nĩ tũgũkwambararia na tũgagũtĩĩa Ngai. Nĩ tũgũgũcokeria ngatho Baba mwega, nĩ tondũ ti itherũ Baba mwega, aya nĩ tũmoĩ na nĩ tũmonete, na nĩ tuonete mawĩra marĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ ũmateithĩtie kũruta. Nĩ twaigua twanyiha mũno Ngai ithe witũ wa igũrũ Baba mwega, mũheshimiwa witũ wa macukuru akiuga tiwe wĩkĩte, we Ngai ithe witũ wa igũrũ nĩwe. Na twakwambararia na twagũtĩĩa na twanyiha mũno nĩ kuona Ngai ithe witũ wa igũrũ agĩmenya atĩ Baba mwega ti hinya wake na ti ũhoti wake na ti mbeca kana kĩ. Baba mwega nĩwe wĩkĩte ũrĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa Baba mwega ahotete gwĩka, nĩwe ũmũhotithĩtie Ngai. Baba mwega rĩu nĩ tũrakĩmaneana moko-inĩ maku. Nĩ merutĩire ihinda Ngai ithe witũ rĩrĩ Baba mwega, nĩgetha Baba mwega marute wĩra mĩaka ĩngĩ ĩtano Baba mwega. Twamaneana harĩ we Ngai ithe witũ wa igũrũ, nĩgetha Baba mwega, tondũ Baba mwega we nĩwe ũthuranaga, ti itherũ Ngai ithe witũ wa igũrũ ũmatongorie na ũmonererie. Twaneana wa macukuru harĩ we, twaneana wa cool harĩ we Ngai ithe witũ wa igũrũ, ũrĩa wa gũkũ gwitũ Baba mwega na tũĩ na tuonaga na tũĩ wĩra ũrĩa arutĩte Ngai ithe witũ wa igũrũ itũũra-inĩ Baba mwega, na makĩria ũhoro-inĩ ũcio wa andũ akũrũ. Baba mwega rĩu we nĩwe tũramaneana harĩ we Ngai ithe witũ wa igũrũ, tondũ Baba mwega we ũthuraga mũndũ arĩ o rũũru-inĩ. Nĩ tondũ Ngai ithe witũ wa igũrũ Baba mwega rĩu nĩwe ũthurĩte ũrĩa wĩthurĩire, ithuĩ no kũmaneana harĩ we Ngai, ũmatongorie na ũmonererie Ngai. No makĩria we wonekane, ndũgetĩkĩre tũhũthĩre hinya witũ kana tũnua twitũ kana kĩ Baba mwega, no tũhũthĩre Ngai ithe witũ wa igũrũ gũgwĩta na gũgũthaitha na gũgũkaĩra, nĩ tondũ o ũrĩa kũrakuhĩrĩria noguo Ngai ithe witũ wa igũrũ kũrathiĩ kũhiũhĩte. Ona mũthamaki witũ Baba mwega nĩ twamũneana harĩ we Ngai. Ihinda rĩrĩ rĩa ciumia igĩrĩ tu thikũ 15 itigaire, nĩgetha Ngai ithe witũ wa igũrũ nake aneane mũthiĩgi Baba mwega. Thĩ wa Mwathani witũ Jesu Kristo, tũragũthaitha ũmũhe ũũgĩ na ũmenyo, ona mũnyinyi wake ũrĩa Ngai ithe witũ wa igũrũ nake ũrenda kũrũgama Baba mwega. We nĩwe ũmũĩ
na andũ acio othe mararia na makoiga we nĩwe ũmoĩ ngoro tondũ nĩwe ũthuthuragia ngoro cia andũ Ngai. Ithuĩ tũtingĩmenya Baba mwega, nĩwe ũyũ ũrĩa ũroiga ũrĩa araria kana ũrĩa araria nĩguo gwĩka Ngai. Baba mwega, nĩkĩo othe twamaneana harĩ we, twĩna twĩtĩkĩtie thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo. Baba nĩ ũkuonekana tondũ wanonekana, tondũ wĩ Ngai na wĩ Ngai, na nĩ tũgũkuona Baba mwega, thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Amen. Nĩ wagĩrĩire gwĩtigĩrwo nĩ wagĩrĩirwo kwĩnyihĩrio, ona ningĩ kũinamĩrĩrwo tondũ we wĩ Jehova ndũire. Nĩgiraga Ngai ta maithori na roro honokio wa Ngai, andarĩire methe mwena thũĩ na noni ũcio tũraga muoyo. Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Rĩu mwĩ mwena ũcio na ndĩ mwena ũrĩkũ? Mwathani arogocwo. Rĩu ndĩroiga ũguo nĩ ũndũ tũgakĩroraga, nĩ mũrona mathaa ũrĩa maragĩthiĩ, na mamwe tũtigũkĩbanjĩte no nĩ mega nĩ ũndũ wa Mwathani, tondũ no maitũ. Rĩu ihinda rĩrĩ ngwenda tũheo notices, na nĩ ngenagio nĩ MP nĩ angenia tondũ nĩ imbũraga ũhoro wa Mwathani, koguo Ngai nĩ mwega, amwĩke wega. You acknowledge the Lord. Mwathani agocwo. Mũrĩega? Na niĩ ndĩ mwega, nĩ honokete mĩaraho ya mũthenya wa ũmũthĩ, na nĩ ndĩrakenera Ngai nĩ tondũ wa kũnjiga na kũndehe thĩinĩ wa nyũmba-inĩ yake. Nĩ nguoya mweke ũndũ mũnyiti ũgeni thĩinĩ wa service ĩno ya Gĩkũyũ, mũigue mwĩ harĩa hagĩrĩire handũ-inĩ ha mũtungatĩri witũ, na athuri a kanitha ndĩmũmenyithie mũtungatĩri ekũrĩa Kĩahuria. Ndiĩ kana nĩ mwamenyire Kĩahuria nĩ ongereirwo kĩbĩcĩkũ dinari. Kĩahuria rĩu dinari tũ makanitha matatũ, kĩbĩcĩkũ gũkũ gwitũ na Kĩahuria. Koguo twĩ makanitha matatũ dinari-inĩ ya kĩbĩcĩkũ. Mũtungatĩri wa kũu nĩ ekũikaragĩrio gĩtĩ ũmũthĩ, etagwo Reverend Michael, na kũu nĩkuo mũtungatĩri witũ arĩ hamwe na athuri amwe a kanitha. Koguo ndĩmũnyiti ũgeni o mũndũ eigue harĩa hagĩrĩire. Makĩria njũria korwo kwĩna ageni, mwĩtĩkĩre kũrũgama na nĩgetha tũmũnyite ũgeni na njĩra ĩrĩa tũmenyerete kũnyitana ũgeni nayo. Thengio, twĩna mũgeni kwaya. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe mwĩ mũciĩ. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, ageni aitũ mwĩigwe wĩ mũciĩ. Oigwe wĩ karibu mũno gũkũ gwitũ mwĩ mũto, wamũkere ngeithi citũ gũcikinye mũciĩ kwanyu. Nĩtwendete ageni arĩa matũgenagĩra, mũgeni witũ wĩigwe wĩ mũciĩ. Rekei tũmũhũrĩre rũhĩ. Thengio nĩ tondũ wa gũka gũthoma na ithuĩ. Ngai akũrathime. Maũndũ marĩa twĩnamo mahana ta ũũ. 1 hour with God nĩ gakorwo kuo Tuesday thaa 1 nginya thaa 2. Senior Citizen magathoma Wednesday thaa 3 cia rũcinĩ. Mothers Union mũthenya wa rũciũ tugathoma kwa Philip Mugai kana Pari thaa 8, naguo Wednesday tugathoma gũkũ kanitha-inĩ thaa 5. Na chair lady nĩ aramũria na gĩtĩo mũtithie hanini thutha wa service. Koguo rũciũ thaa 8 gwa Pari, Wednesday gũkũ kanitha-inĩ thaa 5. Nĩ tũramenyithio registration kana kwĩyandĩkithia ta memba wa kanitha ũyũ no kũrathiĩ na mbere, na kindly akorwo nduoete kandi. Arĩa moete kandi nĩ andũ anini mũno, kandi ta 70
na ngirora to muthi twi makiria maigana ri koguo angikorwo nduete kandi urie muthuri wothe wa kanitha ni egukuhe kandi na kandi ni 200 nawe ngikorwo ni woete kandi no gekira mbica na desainetwo ni turamuria twinyihitie muno mukarehe muthenya wa Sunday na nigetha tumicaine. Amen. Ni twanyita akorwo wina kandi ugoka nayo muthenya wa Sunday ni tugaciungania tucoka tumucokerie ciarikia gucainwo. Na cell group leaders angikorwo wina maritwa ma andu aria moete kandi ni ndiroria na gitio unengere na nigetha tuhote kumenya ni andu aigana marikitie kuoya. Ni ndariki horo wa registration koguo ngwihope kana ngwihoka ni mwanyita. Evangelist Ng'ang'a ni araturirikania ati kigiro kia moko ni muthenya wa Juma mweri 30 kuria kibece kwambia thaa 3. Agacoka agaturirikania ati angikorwo wi murugamiriri wa ciana icio akorwo ni kamwana no muhaka ukorwo wi na akorwo ni kairetu no muhaka ukorwo wi mutumia no eria arugamiriri ari matigiretio guthie muthenya ucio no muthuri akora arugamirira kahe no muhaka ukorwo wiho ni tondu ni ukarugama ithenya-ini kana ni mukarugama hamwe na kamwana kau ugakorwo rugamirire na kamwana gatingirugama na mutumia arugame twi hamwe. Koguo akorwo arugamirira kairetu o make sure ni wakinya thiini wa igongona riu ni tondu guo niguo kwagiriire. Vicar in charge na Mothers Union au kukanitha gwitu ni matwiteire Sunday service na thutha ucio ni magakorwo na kungania mbeca ni tondu wa project ciao kana maundu maria me mbere yao. Igongona riu rigakorwo kuo mweri 7 wa 8 kwambiria thaa 4:30 cia rucini. Ithuothe ni tunyititwo geni. Ni gugakorwo na medical clinic kuku Church Hall ya St John's Mwimuto muthenya wa Sunday mweri 31 kwambiria thaa 2 nginya thaa 11:30. Marihi ni ciringi 500 na ni makarwa mirimu miingi ta cancer, diabetes, blood pressure, arthritis na ingi miingi. Koguo ithuothe ni tunyititwo geni na waigua kimenyithia giki tafadhali umenyithie murata waku kana neighbor na nigetha ithuothe tuteithike. Hena kimenyithia kiumite kuma kwi James Bogo aroiga ni chairman wa Kabete Ward Residents ni meteire MCAs all the debate kana miario iria gakorwo kuria Molovian Grounds opposite Gashio School muthenya wa mweri 28 wa 7 kwambiriria thaa 9. MCAs othe ni manyitetwo thiini wa debate ugeni thiini wa debate inio. Koguo ngeigua na MCA uri ora support akorwo ndaiguite kindly umuririkanie kana umumenyithie ni gugakorwo na debate mweri 28 uyu wa 7 kuria Molovian Grounds Kabete kwambiria thaa 9. Hena kimenyithia gia gikuo ni mukumenyithio gikuo kia Philip Mugai wa Maji kana Pari kiria kionekire Jumaine mweri 19 mweri wa 7 kuria Kiambu level 5 hospital. Arari mumemba wa utheri wa Mwimuto mumemba 290. Nyumba na arata maracemania kwa nyina wa murugi wa Richard o muthenya kwambiria thinacara kuheana kuhariria mathiko. Mahoya muthenya wa mathiko magakorwo kuria ACK St John's Church Hall mweri 26 Jumaine kwambiriria thaa 5 cia rucini na mathiko marumirire kaburi-ini cia Mwimuto. Ni mukurio munyitanire na family no githomo-ini kia macakaya umuthi kwambiriria thaa 9 o kuu kwa nyina wa murugi wa Richard. Handu-ini ha family ni mwarimu Richard Gitau wa Maji. Thank you. Maundu maria tuma namo Ngai amurathime tondu wa guthikiriria na muhe mahinda mega. Mwathani arogocwo nituthiite wega Ngai ni athiite agitwikaga wega
nigetha turute iheo citu iria mwathani atuteithĩtie kũruta ihinda rĩrĩ. Nĩ tũkũina rwĩmbo rũcinĩ tũhande. Mũtikĩũĩ rwĩmbo rũu? Na nĩ rwĩmbo rũkuhĩ koguo tũhiũĩ. 427 rũcinĩ tũhande mbeũ cia wendani onanaine naguo Jesu nĩetereire nĩrĩo tũkagetha tũkamũrehere magetha maitũ twarehe maitũ Mwathani Ngai witũ wa matu-inĩ amũkĩra iheo ici ciaheanwo nĩ ndungata ciaku maheana makenete na ngoro ĩmwe Mwathani twagĩcineana moko-inĩ maku cigĩthĩo-inĩ waku o ta ũrĩa ũciatha Mwathani cithi cirathimĩtwo nĩwe. Ririkana mawĩra marĩa marutĩkĩte na nĩgetha cituĩke cia kuoneka no ririkana Mwathani ona iria ciatigwo mĩhuko-inĩ ya ndungata ciaku ũtuĩke wa gũcirathimanĩria na ici Mwathani ũkĩrathimanagĩria nginya mawĩra mao me ma kwandĩkwo me ma biacara ona me ma mĩgũnda. Handũ hothe kĩndũ kiumĩte Mwathani twahoya ũcokie kĩndũ na kĩngĩ twagĩcineana moko-inĩ maku rĩu o wega-inĩ waku na wa mũrũguo Jesu twahoya na twacokia ngatho. Amen. Indo ciothe njega ciumaga kũrĩ Ngai nĩ atũtanahagĩra mũcokerie ngatho. Mwathani nĩ ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ
nĩ tondũ kuma rĩrĩa tũkire nyũmba-inĩ yaku nĩ tuonete ũtugi waku, na rĩu nĩ watũkinyia mahinda mangĩ watwarĩra metha tũrĩanĩre na njĩra ya kũigua kiugo gĩaku. Ũkorwo tũrathime no tũhingũre matũ maitũ ma ngoro, na niĩ ngũkĩaria ũhũthĩre ta ũrĩa we ũkwenda, naguo ũndũ wothe ũngĩgiria ũndũ ũcio ũkinyanĩre kana andũ maigue kiugo gĩaku ndũgakorwo gatagatĩ-inĩ gaitũ. Ũkorwo tũrathime ndagĩka ici tũkĩgana kiugo gĩaku, no twĩke wega Mwathani, na thĩinĩ Yesu Kristo twanacokia ngatho. Ikarai thĩ. Mũrĩega rĩngĩ, na niĩ ndĩmwĩre ndĩ mwega, na nĩ nyenda Mwathani. Hamarĩtwa nĩ Joseph Ng'ang'a, nĩ tondũ hau mũgeni ũngĩkorwo atanjũĩ, mwanake mũrekere mehia, hunjagia ndekeirwo mehia nĩ Mwathani Jesũ, agacoka akanjĩta thĩinĩ wa ũtungata wake, agacoka akandathima, akandũma parish teno rungu rwa mũtungatĩri Tino, na koguo nĩ njiguaga njiganĩire ona ngakena nĩ tondũ wa ũtungata ũcio wa Mwathani. Rĩu nĩ ũndũ wa mahinda marĩa tũrĩ namo, ngwenda tũgane kiugo na njĩra nyinyi kĩrĩa tũthomeirwo wega nĩ nyina wa Cikũ kuma ibuku-inĩ rĩa Thamaki wa kerĩ 4 kuma kamũhari ka 8 nginya ka 20, na ndigũthoma rĩngĩ nĩ tondũ nĩ athomire na njĩra njega mũno na twaigua na makĩria twakena, na njoe mweke ũyũ njuge nĩ ngatho kũrĩ mũtungatĩri nĩ tondũ wa kũhe mweke ũyũ. Kiugo gĩkĩ kĩaririo tene gĩkĩheanwo tarĩ ngerekano hĩndĩ ya mũnabii Elijah rĩrĩa agerire ha mũtumia ũyũ wa Shunam, na agera ho torĩa tũĩ kĩaragio ũhoro wa wega ũrĩa mũtumia ũcio ekaga kũrĩ mũnabii wa Ngai kana mũndũ ũcio wa Ngai. Ũndũ ũrĩa ngwenda twĩcirie na njĩra nguhĩ mũno nĩ atĩ wega nĩ ũrĩhaga. Tera mũndũ ũcio ũngĩ wega nĩ ũrĩhaga. Ini wega ũkĩrĩ irĩhi, tondũ rĩrĩa mũtumia ũyũ aikarĩte gwake nĩ acemanirie na ndungata ya Ngai na akĩmwĩra ũka ũrĩe irio, na rĩrĩa athire mũthenya wa mbere, ngwĩciria mũndũ ũtana wonekaga kuma ngoro kinya na gũkũ igũrũ, tondũ twerwo etirwo mũthenya ũmwe, no etwo ndacokire gũkaya gũthiĩ. O hĩndĩ agera hau agatonya mũciĩ ũrĩkũ agatugwo, na koguo wega nĩ ũrĩhaga. Tondũ rĩrĩ ũtugi ũrĩa mũtumia ũcio nirie ndungata ya Ngai tũtingĩhota gũtarĩrio hana atĩa, tondũ kũndũ ũgũthiĩ no gacoka rĩngĩ, no ngarĩ kũndũ kũũru, kũndũ ũgũthiĩ no kaigua ngoro yaku nĩ iganĩire gũthiaga rĩ, no ngarĩ kũndũ kũũru, ithe ti kũndũ kwega mũno. Na koguo wega ũcio warĩ na mũtumia ũcio nĩ wahutirie ngoro ya ndungata ya Ngai, na akĩigua atĩ ũyũ nĩ mũciĩ ũrĩa ingĩendaga gũthiĩ kũhurũka, gũthiĩ kũrĩanĩra nao, na ngaiguaga ndugĩtwo mũno. No nĩ harĩ ũndũ ũngĩ warĩ thĩinĩ wa ũndũ ũcio, atĩ tiga rĩrĩa erirwo athiĩ, ona athiĩ mĩthenya ĩno ĩngĩ, hihi ngoro yake tokorwo nĩ eriragĩria maũndũ mangĩ marĩa angĩendire ta handũ angĩhurũka, no ta ũrĩa tũĩ ndangĩahotire kuga. No mũtumia ũrĩa akĩhũthĩrwo nĩ Ngai, mũthenya ũmwe akĩra mũthuriwe atĩrĩrĩ, na niĩ nĩ nyonaga mũthuri ũyũ kuma rĩrĩa ndĩmuonete nĩ nyonete atĩ ĩno nĩ ndungata ya Ngai. Kiugo kĩu ũndũ ũngĩ kĩratũruta nĩ atĩ mũndũ wa Ngai onekaga na ciĩko ciake. Atĩ mũndũ wa Ngai onekaga na kĩ? Mũndũ wa Ngai onekaga na kĩ? Tondũ ũcio mũthuri kana mũnabii wa Ngai, ona angĩkorwo nĩ aitĩte mũnabii na andũ makamenya nĩ mũnabii, no rĩrĩa mũtumia ũyũ athire kũhe mũthuriwe ũhoro, amwĩrire niĩ nĩ nyonete ĩno nĩ ndungata ya Ngai yũkaga kũrĩ ithuĩ, thutha wa kũmuona matukũ maingĩ. Na koguo ũmenyage atĩ rĩrĩa wĩĩtanĩtie na Ngai, rĩrĩa wĩ wĩra-inĩ wake, rĩrĩa wĩ mũkristiano, na makĩria rĩrĩa ũratungatĩra Ngai, atĩ andũ nĩ makũĩ na makĩria makũmenyaga nĩ tondũ wa ciĩko iria wĩkaga. Na nĩ gwakinyire ihinda makĩra na reke tũmwakĩre kanyũmba na tũmũcarĩrie metha, na rĩrĩa marĩkiri gwĩka ũguo, ndungata ĩno ya Ngai ndaigana gũcoka gũtiga gũikara mũciĩ ũcio, nĩ athiaga mahinda marĩa ekwenda akahurũka. Na Elisha rĩrĩa ahurũkĩte ũguo, rĩmwe nĩ oririe ndungata yake Gehazi,
ta njĩtĩra mũtumia ũrĩa ĩ, tondũ nĩ agĩtũhĩkĩte ũtugi wa kũigana nake agĩtwĩre kwenda atĩa, na haha nĩho ngwenda wone wega nĩ ũrĩhaga. Na rĩrĩa mũtumia ũcio etirwo, Elisha tondũ hĩndĩ ĩyo anabii nĩ makoragwo na handũ na uge thĩinĩ wa bũrũri wa Isiraeli, nĩ oririe mũtumia ũcio ũngĩenda gwĩkĩrwo atĩa, hihi no wende kwarĩrĩrio kũrĩ athamaki ta ũrĩa andũ aingĩ twendete. Nowe akiuga aca, ũndũ ũrĩa nĩ ingĩenda nĩ atĩ mũciĩ ũyũ wakwa ndũrĩ kahĩĩ na mũthuri wakwa nĩ mũkũrũ, no tũtirĩ kahĩĩ. Na ta ũrĩa tũĩ thĩinĩ wa ndũrĩrĩ nyingĩ ona rũrĩrĩ rwa Yahudi tũtiĩragwo nĩ mwana atarĩ, no oigire ndarĩ kahĩĩ. Koguo kahĩĩ nĩ kĩndũ kĩa goro mũno ona kinya ũmũthĩ, na hau ndinona arũme ta mahũra rũhĩ. Kahĩĩ kana mũndũrũme nĩ kĩndũ kĩa bata mũno na kĩa goro, tondũ rĩrĩ mũtumia ũyũ augire ndarĩ kahĩĩ. Tũnyite haha wega, Hana we oigire ndarĩ mwana, ona gũtuĩka onake etirio oro kahĩĩ, no ũyũ ũrio thĩna wake augire ndarĩ kahĩĩ. Koguo tũtiĩrĩtwo wega kana thutha ũcio nĩ harĩ ciana cia airĩtu kana ndarĩ, no nĩ augire kĩrĩa wĩrirĩirie nĩ kahĩĩ na ndarĩ. Nayo ndungata ĩno rĩ, nĩ ũndũ wa ũtugi ũrĩa anatugwo mũciĩ ũcio rĩ, akĩmwĩra ihinda ta rĩrĩ nĩ ũgakorwo nakĩ na kana ga kahĩĩ, nĩ ũgakorwo kanyitĩte. Ũgwĩciria aheirwo oro ũguo, aheirwo nĩ tondũ wa wega ũrĩa aneka kwĩ ndungata ya Ngai. Na koguo o ta ũrĩa twakorwo twerwo, rĩrĩa ũkũruta wĩra wothe ũrĩa ũraruta thĩinĩ wa nyũmba ya Ngai, rĩrĩa ũkũruta wĩra ũgatungata mũingĩ na njĩra njega, rĩrĩa ũkũruta wĩra gwaku mũciĩ ũgatungata andũ aku na njĩra njega, ũndũ ũcio wothe Mwathani nĩ arĩhaga. No wage kũrĩhwo na indo ũngĩona, no ta wĩcirie mũndũ ũrĩa ũrĩhagwo ta rĩu rĩathani rĩrĩa riugaga tĩa thoguo na nyũkwa, ta wĩcirie andũ arĩa mahingagia makarĩhwo mũcara ũcio wa rĩathani rĩu, magatũũra matukũ maingĩ makaigania, githĩ matiarĩhwo? Koguo wega nĩ ũrĩhaga. Nao arĩa marega, githĩ tũtikĩũĩ ũrĩa monaga? Tondũ nĩ rĩathani Ngai oigire na rĩho atĩ ũtĩe thoguo na nyũkwa nĩguo matukũ maku maingĩhe. Gũtirĩ ũndũ ũkoragwo na gĩkeno ta ũcio. Na koguo ũndũ wothe twĩkaga nĩ tũrĩhagwo, na makĩria ũndũ ũrĩa mwega nĩ ũrĩ mũcara, no ti kuga atĩ ona ũrĩa mũũru ndũrĩ. Tondũ ũngĩthoma ibuku rĩrĩ rũgano rũu ruothe, ndungata ĩno Elisha nĩ arĩ na mũruti wa wĩra ũcio atũmaga wetagwo Gehazi. Nĩ harĩ hĩndĩ Gehazi anenda gwĩtukania mena igongona rĩngĩ, na koguo ona ũru nĩ ũrĩ mũcara, na gũtirĩ ũndũ ũtarĩ mũcara gũkũ thĩ. No mũthĩ ngwendaga twĩcirie ũhoro wa kũrĩha wega. Coka kũrĩha mũndũ wĩkaga wega na wega, wega nĩ ũrĩhwo na wega. Mũndũ akũrathima uga nĩ akũrathima, mũndũ akuhe kĩndũ uga nĩ thengio. Nĩ ciugo nyinyi mũno, no nĩ itũmaga mũndũ ũcio akaigua atĩ kĩndũ kĩu akũhe kana gĩko kĩu agwĩka nĩ wagĩtĩĩa. Ona kũrĩ Ngai witũ, rĩrĩa tuona mũthenya ta wa ũmũthĩ, he mũthenya tũtindaga kwĩna heho, rĩrĩa tuona riũa ta rĩrĩ, nĩ tuge nĩ ngatho, tondũ nĩ Ngai weka atĩa watũhe. Rekei tũtuĩke andũ a gũcokagia ngatho, rekei tũtuĩke andũ a gwĩka ciĩko njega na kũrĩmĩra ciĩko njega, na arĩa mekuo ciĩko icio makarĩhana wega. Tondũ ũngĩtuĩka we ũgwĩkwo wega nawe ũkarĩha na ũru, nĩ ũgũthũkia wega. Wega yagĩrĩirwo gũkorwo chain ĩthiaga na mbere, yagĩrĩirwo gũkorwo kaũndũ gatarĩ na mũico. No nĩ kũrĩ andũ aingĩ manoragwo ngoro magĩka wega nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩhaga wega na ũru. Ũngĩgĩa mũtumia mwega ũheo nĩ Ngai, tuĩka mũthuri mwega. Ũngĩgĩa wĩ mũtumia ũngĩheo mũthuri mwega, tuĩka mũtumia mwega, ũrĩhe wega ũcio Ngai agwĩkire wa gũkũhe mũciĩ, wa gũkũhe mũndũ ũcio, ũrĩhe na wega. Githĩ tiguo? Nĩguo maũndũ magacĩre na magĩrĩre. Waheo bũrũri ta ũyũ nĩ Ngai, harĩa ũikarĩte thondeka kinya ciugo ciaku, ta rĩu kwĩna ithurano na maũndũ maingĩ, nĩguo wega ũrĩa tũrenda ũikare bũrũri-inĩ rĩ, no ithuĩ tũkũũrehe. Ona ũru ũrĩa tũretigĩra rĩ, ti atĩ nĩ mũndũ ũngĩ ũgũtũrehere. Okorwo nĩ ũkũgĩa no ithuĩ tũkũũrehe, na ũrĩa tũgũikara
na ũrĩa tũkwĩnyita na ũrĩa tũgũkua ndũrĩrĩ iria ingĩ na ũrĩa tũkũrikĩra thĩinĩ wa maũndũ macio, no twĩhoka Ngai na tũtuĩke a kwaria ciugo njega igũrũ rĩa bũrũri witũ, na tũtuĩke a gũtuga andũ na njĩra njega, ũtekwĩra mũndũ ũngĩ atĩ kwĩ hĩndĩ arĩ na kwao, hau aikarĩte nĩ tondũ nĩ Mũkenya na koguo ena kĩhoto. Rĩu we wĩra waku wĩ Mũkristiano nĩ kwaria ciugo njega na kũhoera bũrũri witũ na gũikara ta ũrĩa Ngai angĩenda. Na ũririkane rĩathani rĩrĩa inene rĩerirwo nĩ rĩrĩkũ? Nĩ wendo. Rĩrĩa Jesũ oragio, maathani maya mothe tũiguaga rĩ, nĩ rĩrĩkũ inene? Amerire rĩa mbere nĩ kwenda Ngai waku na muoyo waku wothe, na arĩki kũmera ũguo nĩ amerire gũtirĩ rĩathani rĩngĩ na kwenda mũndũ ũrĩa ũngĩ ta ũrĩa we wĩendete. Na arĩkia kũmahe ũhoro wa rĩathani rĩu rĩothe, augire gũtirĩ rĩathani rĩngĩ inene kwĩ maya. Koguo ũndũ ũrĩa mwega ũngĩka nĩ kwenda mũndũ ũcio ũngĩ, no kũu nĩkuo kũrĩha wega, tondũ mũndũ ũcio nĩ mũtũrainie rĩ, no hĩndĩ mwakĩmenana. Tondũ mũndũ ũcio nĩ mũtũrainie rĩ, no hĩndĩ ngarari ciake ingĩha. Tondũ mũndũ ũcio hihi nĩ mũruti waku wa wĩra rĩ, kana nĩ mũkombori wa nyũmba gwaku rĩ, no hĩndĩ wona ndagĩrĩire ndũrĩhe wega ũcio na wega, tondũ atangĩrĩho rĩ, kĩrĩa wonaga harĩ we ndũngĩkĩona. Githĩ tiguo? Nĩ kaba kwaragia ma, kĩrĩa wonaga harĩ we ndũngĩkĩona. Na no ĩkorwo na rĩngĩ ti mbeca, no mũndũ ũcio nĩ ũteithio mũnene mũno harĩ we, na atarĩ ho ũteithio ũngĩ no wage. Na koguo kũrĩha wega nĩ kwenda mũndũ ũcio na kũmũkirĩrĩria. No gũkorwo mwena ũrĩa arũgamĩte tiguo rũngiĩ. No ithuĩ tũrĩ ta Kristiano, ũndũ ũmwe twĩrutaga na mĩnyamaro ĩrĩa Jesũ Kristo agereire nĩ gũkiranĩrĩria, nĩguo ũkahota kũrĩha wega na wega. Ona to maũndũ ma siasa, ona mĩtũrĩre ĩrĩa tũtũraga, he hĩndĩ ũthiaga ũkarakario nĩ mũndũ, ũkaiguo nawe ta ũngĩrakara. He hĩndĩ ũthiaga ũkaiguo nawe rũrĩmĩ rwaku ta rũngĩrũra. Nĩ kũrĩ andũ marũraga rũrĩmĩ ndagĩka na ithaa, rũkarũra rũkaga cama, atĩ mũndũ ũcio akĩruta kiugo ndũngĩenda gũkĩigua. No wĩrute gũkiragĩrĩria, wĩrute gũtuaga rĩmwe ta ũtanaigua, reke maũndũ mangĩ mahĩtũke nĩguo ũhote kũrĩha wega na wega. Tondũ toka ũcio ũragwĩka ũru nĩ kũrigwo arigĩtwo, rĩu we nĩwe wa kũmuonereria njĩra. Ta ũrĩa mũtumia ũyũ anyitire mũthuriwe mateka, akĩmwĩra nĩ nyonete ndungata ĩno nĩ ya Ngai, reke tũmwakĩre kanyũmba. Mũthuri anyitirwo mateka nũ? Nĩ mũtumia, na njĩra ya kuonio atĩ mũndũ ũyũ nĩ nyonete nĩ ndungata ya Ngai, reke ikare gũkũ gwitũ, reke akorwe na handũ angĩhurũka. Ũguo noguo rĩrĩa rĩngĩ ũrona mũndũ ũngĩ agĩkũhĩtĩria, ũngĩahĩtagia tondũ ndaramenya. Rĩu we rĩrĩa weka ũrĩa gwĩkaga, okorwo nĩ kũrumwo warumwo nawe warumana, nĩ haga mũndũ wonio ũngĩ njĩra, na nĩ haga mũndũ wonio ũngĩ ũngĩmũrĩkĩra ũngĩ, na nĩ haga mũndũ wĩna ũmenyo gatagatĩ kanyu. No we no ũkire na thutha-inĩ marakara marikĩra, no ũhote kwĩra mũndũ ũcio na njĩra njega nĩ ahĩtĩtie, na hihi kuma hau no amenye atĩ ũguo egwĩkĩte nĩ gũkũhĩtĩria akuhĩtĩirie. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ngwenda twĩrute na nĩguo wa mũthia nĩ ũhoro wa gũkirĩrĩria. Mũtumia ũyũ nĩ aikarĩte ihinda inene mũno atarĩ na kana kau ga kahĩĩ, ona akona ta angĩgĩa tondũ hihi makĩrĩ akũrũ. No ũndũ ũrĩa ngwenda twĩrute atĩ ciĩranĩro citũ harĩ Ngai nĩ ciama. Wĩra witũ nĩ gweterera na njĩra ya mahoya na tũkirĩrĩrie, tondũ nĩ ũkuona rĩrĩa mũtumia ũyũ erirwo kĩoneki kĩu kana ũrathi ũcio awoire na njĩra ya marakara, akĩmwĩra ndungata ya Ngai, ndũkae kũnjiga igũrũ, ndũkae kwĩhe mwĩhoko hatarĩ, tiga kũnjĩra ũguo. No Ngai ndagire kũhingia nĩ tondũ wa ũguo. Na koguo nawe wĩ Mũkristiano, ĩngĩkorwo wĩ mwĩtĩkia Ngai, ciĩranĩro iria kwĩrĩire, tiga gũcoka gũthiĩ gũcicaria kũndũ kũngĩ, tiga gũcoka gũtahwo nĩ maũndũ matangĩgũteithia. Rũgama harĩ Ngai no mwĩhoke, tondũ nĩwe wakwĩrĩire. Githĩ tiguo? Ngai akũhe mũciĩ akũheire na gĩtũmi. Maũndũ marĩa mothe Ngai akũheaga, ndakũheaga nĩguo ũcoke ũtuĩke wa kũhotwo, akũheaga nĩguo akwambararie. Koguo rĩrĩa ũranjia kuona atĩ maũndũ nĩ mathũkire, ta rĩu andũ ona bũrũri-inĩ marauga ũrĩa bũrũri ũthũkire, no gũkorwo nĩguo nĩ tũrona ta gwĩka ũru, no gũgũthũka mũno rĩrĩa we ũkumbũra kũhotwo. Atĩ rĩrĩa we ũkumbũra gwĩka atĩa,
ini muturire hindi ciothe ni mbara gutiri hindi muturire mundu ariaga kugiginyana ona kana gaciarwo gakiruta guthie gakoragwo gakigiginyana tondu no karigwa na no karigwa ruo no ngakaga guthie no karithie tondu karona uguo niguo muturire uturaga koguo ona ithuĩ nĩ twĩrute gũtuĩka andũ a kwĩhoka Ngai na njĩra ya kũgiginyana thĩinĩ wa ciĩranĩro ciake na kũmweterera Ngai amũrathime na nĩ thengio nĩ tondũ wa gũthikĩrĩria rekei tũhoe. Mwathani nĩ ngatho mĩaraho ya ũmũthĩ nĩ tondũ wa gũtwarĩria ciugo icio watũhe watuonia atĩ tũrĩhage wega na wega Mwathani na watũririkania atĩ ona ũũru no ũkarĩhwo nĩ ũrĩ irĩhi na ningĩ gĩa gatatũ nĩ watwĩra Mwathani atĩ ciĩranĩro iria watwĩrĩra ndũrĩ mũndũ atĩ we no ũhenanie koguo tũikarage tũkwĩhokete na ma tũtarĩ na mathangania thĩinĩ wa ngoro citũ tũtarĩ na gũtaganĩria tũtarĩ na gwĩcambia kana kuoneka tũtegwĩtĩkĩtie tũgagweterera na ti itherũ tondũ ciĩranĩro ciaku nĩ na amina itimakanagia tondũ we ndwathagwo nĩ riũa kana mbura ona ndwathagwo nĩ matukũ gwaku gũtirĩ mũthenya kana ũtukũ ihinda o rĩothe wĩ tayarĩ gũtũhingĩria ciĩranĩro ciaku kĩreke Mwathani tũgweterere na ngoro ĩmwe tũkwĩhoke ta ũrĩa tũhane Joshua ũrĩa woigire atĩ we niĩ na nyũmba yakwa Mwathani nĩ ngũgũtungatĩra reke na ithuĩ maũndũ marĩa tũtanyĩte kuma guoko-inĩ gwaku tweterere na tũmenye atĩ nĩ ũgũtũhingĩria rĩu Mwathani twakũhoya kiugo kĩu twaigua ndũkareke Mwathani kĩoywo nĩ mũcukani ĩndĩ gĩtuĩke gĩa kũrĩmĩra ngoro citũ na kũhandwo kuo gĩikare kuo Mwathani gĩtũtongorie kiumia kĩgima na matukũ megũka tũrathime na ũgĩtũrathimĩra ũtũrathimĩre kanitha na bũrũri na marĩa mothe tũkũrĩtie mũthenya wa ũmũthĩ ũtũhingĩrie na nĩ wega-inĩ wa Jesu Kristo twona twacokia ngatho amen. Ngai wega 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 muno ni wega Ngai wega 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 muno ni wega Ngai. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Ithuti akĩigua wekwo wega na we ũgacokia na kĩ na ũgacokia na wega na twerwo Ngai nake he rwĩmbo rũinaga atĩ wokĩra rũcinĩ ũgakururĩra Ngai gwĩka wega. Bwana asifiwe. Watukithia ũgakururĩra Ngai gwĩka atĩa no ũmũthĩ twerwo nake Ngai nĩ akururagĩra weka atĩa Ngai onake nĩ andarainaga na akandĩka handũ na mũthenya ũmwe nĩ agagwĩka we koguo etĩkĩrai kwĩheana kwĩ Mwathani. Ndĩrenda tũhoe nĩgetha rũgamai. Nĩ tũkwenda gũcokeria ngatho Mwathani ũrĩa ũtũrehire thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ rũcinĩ ũmũthĩ. Nĩ wega tondũ nĩ ũgũtũhete mahinda ma gũkorwo thĩinĩ wa nyũmba ĩno ĩtanĩtio na rĩtwa rĩaku. Rĩu Mwathani tũkiumagara na tũkĩinũka ĩtĩkĩra gũkorwo hamwe na ithuĩ nacio ciugo iria ciahandwo thĩinĩ wa ngoro citũ ũreke igĩe na rũgwata thĩinĩ wa ngoro citũ na maũndũ marĩa tweruta rũcinĩ rwa ũmũthĩ kuma thĩinĩ wa nyũmba ĩno yaku matuĩke ma gũtũteithia na gũikarania na ithuĩ kiumia gĩkĩ kĩ mbere itũ ũtũmenyere na hinya waku twehumbĩre na thakame ya Jesu Kristo mĩciĩ itũ matũũra maitũ mawĩra maitũ bamĩrĩ citũ arĩa twĩ nao haha na arĩa tũtarĩ nao na arĩa me kũraya Mwathani ona arĩa me overseas Mwathani wĩtĩkĩre kũmeka wega tũmenyerere Ngai mahinda maya Mwathani na tũrĩa tũkũhoire mahinda ma mahoya ithe witũ wĩtĩkĩre kũmenyera bũrũri ũyũ ona ihinda rĩrĩ rĩritũ mũno rĩa politics ũtũhe wega wakwa igũrũ na watũhotanĩra Mwathani no tũgakũgatha Ngai na tũkumie rĩtwa rĩaku gĩtwarane na ithuĩ Mwathani no twĩke wega no tũrathime o mũndũ rita rĩake na nĩ tondũ wa Jesu Kristo Mwathani witũ twakũhoya. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesu Kristo nĩ wa Ngai na ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩrogĩa na ithuĩ rĩu na hingo ciothe amen. Ndĩmwĩrire mũgeithanie twaingĩra ona rĩu ndũkĩre ũcio ũngĩ akare wega kiumia gĩkĩ. Wish him a blessing. Mwĩrĩ agĩe na kiumia kĩega. Andũ a mũthamaki